Abotige niguo muraiga ogwo na mwareherwo andu angi kuria ni kwamba kuria no uhoro we haha ogwo niguo murenda tondu gavana ni aturehera indo ni murona marorire inyu tondu ni akumuheri ni indo ri na inyu mugeka acha mukamweka acha 2027 oya wega chukua vizuri chukua vizuri watu wa media chukua vizuri wazee chukua ni vizuri na vijana chukua vizuri watu wa media wachukue Kenya mzima ionekane eka na inywe ni mwendete gavana hiyo nitukwenda gucokia ngatho muno tunyihiche muno taka kusema asanti gavana karibu Mheshimiwa Dan Mheshimiwa Ann Esther na nimeona tuko na municipal manager tuko na all the MCs nimeona tuko na waziri karibuni sana watu wa enforcement pia nimewaona tutikwenda guikara neguo tondu gavana ima turathi hari oguo nona hari Vision Park hau ni warenda gugwatia matao ma sora ni dakika 3 si mnajua hivyo hapa ni dakika hapa si ni 3 minutes kuteremka Vision Park no guthia magwatie utheri woneke gatongora ni kurathie wega ndeto yo ni yanyu oguo ni wega koguo tukwenda kugatiriri ndimuhe ngeithi cia gavana uriendaga kugeithio na wike na hinya hata nyi wazee si tuko pamoja wona ndaiga roho ndio hiyo na inywe woe uge kazi ndio hiyo no woe guoko wega mkono isimame vizuri no guo wona ndaiga roho ndio hiyo utware gavana uge atiriri kazi ndio hiyo ni wega guo ana inywe athuri ni tumukaribisha ni wega 1 2 3 rodia hiyo Nirori atiriri ndugakitwarire uringe mundu kiromoi ni woe iguru haha ni wega guo woe wega gavana kana ni wega rodia hiyo basi tutikwenda kumuiga muno tukwenda kunengera kabla mheshimiwa no ni tukwenda gavana kuhoya muno tunyitwo thiini wa giikaro giki principal wa guku Kihunguro secondary tuko naye yetha kukaribisha tukimaliza ndio tuingie kwa Mheshimiwa Dan karibu ni ndamugeithie nyuothe thiini wa ritwa ria mwathani ni mwageithika ni njitagwo Tabitha wa Ngui wa Macharia na ni principal wa cukuru ino na ninawakaribisha sana hapa Ruiru Kihunguro. Bwana Yesu asifiwe. So our governor, you are welcome to this school na tunajua umetuletea mambo mazuri. Karibuni sana. Tukihura principal Ruiru wega andu agatongora mwiridi tu live ni murona TV live kwenda kumusanura yenye goko na gwitu muranyita uguo uguthie Facebook wina thimu igira Facebook wandike Kimani wa Machangi thutha wa ndagika 2 ngwite nyone he mundu we Facebook oro riu Facebook nione tuko live sahi tuko live ingia Facebook andika Kimani wa Machangi wakoro we live na ni urona kuja hapa ni ndo watu 10 nataka watu 10 only 10 watu 10 Facebook the live umeingia kabla tuendelee hawa watu wote tafadhali mama turudi sisi wote nyuma sisi wote tumesimama turudi pande hii vijana wote turudi pande hii hawa mama wote turudi pande hii gavana back peke yake na the MCS wengine wote turudi naomba tafadhali vijana tunaomba tafadhali hebu tusimameni pale kama wale wengine na nikuomba tu turudi sisi wote mwasi nisukumia hawa watu tuende pale tafadhali hapa ndio tuache gavana kwa uwanja na the MCS watu wengine wote ndio tumalize ndio nipatie Mheshimiwa Dan ni wega guo mwirede kuna mtu ako live hebu kuja nione nataka watu 10 ukiwa uko live kuja nione simu yako ikiwa uko live niletee nataka nione uko live sahi nataka kuona goja nione simama hapo huyu ako huyu mmoja huyu yes goja nataka kuona no comment ikiwa uko live sema kitu hapo andika roho ndio hiyo hapo chini comment hebu nione simama hapo hebu nione yako nimesema nataka kuona live vile tunaendelea hapa vile tunaendelea hebu nione andika hapo kitu comment hapo kitu andika kitu hiyo tumemaliza wengine kuja goja mko sawa Okay, sawa. Hawa wameona niko ready. Niko watu wangapi? Ngoja nione.
Ingia kwa online. Andika, umeandika kitu hapo, nataka kuangalia vile umeandika. Andika hapo kitu something hapo chini. Hiyo tunataka kumaliza boss. Rudi nyuma. Asante. Si tuko na watu wangapi? Hao wengine ingieni. Nikore na ihinda rĩngĩ nĩndĩreta na sawa. Round 2 sawa sawa. Hii ndio round ya kwanza 2 and 3 na waita. Ingia saa hii. Tuko sawa. 1 2 3. Good. Nafikiria tumemaliza sasa. Ndio nipatie mheshimiwa. Kuja hivyo. Yes, kila mtu anakaa chini. Situpigie gavana wetu makofi mazuri. Mtu ni aligwa kanyambu gake. Na hiyo tumefunga sasa, hiyo tumefunga. Twende hivyo, twende. Ikiwa kwa live twende. Hivyo unaangalia simu. Yes. Asante. Huyo ndio mwisho kabisa. Thank you. Asante. Wacha nipatie mheshimiwa Dan ili ndio tuendelee. Karibu sana. Wapi makofi ya mheshimiwa Dan? Tupigie mheshimiwa Dan makofi mazuri. Thank you mheshimiwa, karibu sana. Asante sana Gitundu. Andũ a Gatong'ora mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ mwendete gavana wa Matangi. Your Excellency Nyambe Njoe mweke ũyũ ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kuona mahinda ma gũka gũkũ gwitũ Gatong'ora. Nĩ mwakena nĩ gavana gũka gũkũ gwitũ. Wa mbere ngũcokeria ngatho tondũ barabara ĩyo wagera gavana iratũraga itarĩ rami, rĩu nĩ irekĩrwo rami. Mũtikehũrĩre gavana rũhĩ. Si mnaona hii barabara inawekwa rami? Mnafurahia? Na tuko na barabara ingine inatoka Rainbow ikiwa rami ikienda mpaka kule Gekumari. Githĩ ti wĩra mwega? Wĩra ũcio wothe nĩ wa gavana wa Matangi. Mũhũrĩre irũhĩ. Wa kerĩ gavana thengio nĩ ũndũ wa gũtũrehere bataraitha na gũtũrehere indo nyingĩ iria tũkuma gũkũ nacio. Gavana nĩ aretĩkĩrire gũtwĩkĩrĩra matawa Gatong'ora yothe. Tamũhũrĩra irũhĩ. Tukitoka hapa tunaenda Vision Park kuhakisha mataa, na kama nilivyosema asante gavana, huu mwaka wa 2026-2027 tuliweka 10 million na tungeomba, sababu Gatong'ora ni kubwa, ukiongeze pesa ya mataa, sababu Gatong'ora yetu ni kubwa. Githĩ mũtirakenio nĩ wĩra ũcio? Githĩ ti mwega? Gavana thĩinĩ wa thukuru citũ ciothe cia primary school ciothe nĩ ũtwakĩire ECDE. Mũhũrĩre irũhĩ. Gũtirĩ thukuru ona ĩmwe Gatong'ora ĩtarĩ na ECDE. Kuma kũrĩa Mwalimu Farm gũka gũkũ nginya kũrĩa Varsity Farm. Githĩ ti wĩra mwega? Gavana twĩna polytechnic ĩ haha na no tũkũhoe na gĩtĩo mwaka ũyũ arĩ witũ wa mũico. Thukuru ũcio wa vocational training ũtwĩkĩrĩre perimeter wall tondũ nĩ thukuru mwega. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩkuo tũgacemania twakĩirwo perimeter wall thĩinĩ wa thukuru ĩyo. Githĩ ti wega ũguo? Governor, for the first time in Gatong'ora tũtirĩ twagĩa thibitarĩ na nĩ ũratũheire level 3 hospital kũrĩa Mũtonya, na perimeter wall nĩ ndĩku ona gũtuĩka contractor mweri wena mweri 20 nĩ aumire kũu. Kwoguo ngwĩciria hau nĩ ũgũkĩrũmĩrĩra nĩgetha perimeter wall ĩyo itũ ĩkĩrĩke. Gavana, haha tũrĩ hena cukuru ũyũ wa Gatong'ora primary school, na otoguo ndakũheherera ndakwĩra population ya ciana gũkũ ĩ igũrũ mũno. No haha Sunrise thutha wa kanitha wa Our Lady of Fatima twĩna mũgũnda tũrarikavire hau na nĩ tũgwaka ECDE nĩgetha tũgĩe na primary school ĩngĩ nĩgetha population ĩgĩtige gũkorwo igũrũ mũno thĩinĩ wa gũkũ Gatong'ora. Hũra irũhĩ. Gavana, andũ arĩa maumĩte kwĩhota oyai moko igũrũ. Andũ a kwĩhota oyai moko igũrũ. He ndaraca ndĩrakwĩrire ĩ harĩa kĩanda ha mũthuri wĩtagwo Nyũmũ, na ciana tondũ tũrorete El Nino aciari aya mena thĩna mũno tondũ ndaraca ĩyo nĩ yairwo cuma nĩguo, na mũranjĩra gavana oka ndĩmwĩre amũthondekere ndaraca ĩyo ya gũthiĩ kũrĩa Mũrĩmo nĩguo. Oyai moko igũrũ arĩa mũrandũmire nĩguo mũranjĩrire ndĩmwĩre. Ndaraca ĩyo ĩho gavana, na ciana nyingĩ nĩ ithiaga kũrĩa Mũrĩmo. Gavana, andũ aya nĩ ũmareheire basarĩ na nĩ njũĩ mweri ũyũ tũrorete nĩ mũkũreherwo basarĩ ĩngĩ
ne haha nĩ arutĩte wĩra mwega mũndũ wothe wanoya basarĩ oya guoko igũrũ oya guoko igũrũ mũndũ wanarĩa basarĩ gũtirĩ mũndũ wanaheo basarĩ gũkũ mwĩho nĩ mũkenete thengio gavana haha na nĩ ekuga basarĩ ĩyo ĩngĩ ekũmũrehere hĩndĩ ĩrĩkũ ũndũ wa mũico gavana onokorwo twĩna bara ithatũ tũrekĩra rami kuma Rainbow gũthiĩ Gĩkumari kuma Green Spot gũthiĩ harĩa Rainbow kuma Kona gũthiĩ harĩa hegwĩtwo Green Valley na Silicon bara cia gũkũ thĩinĩ gavana nĩ njũru mũno no nĩ thengio tondũ nĩ woka na nĩ tũrambĩrĩirie gũcrash mahiga kũrĩa Runja Wasco barabara icio nĩ thũku mũno gavana imwe ci gũkũ thĩinĩ no gavana haha githĩ tigetha tũmwĩre barabara icio agĩtũthondekere nĩguo githĩ ndakĩrĩ haha thengio mũno gavana tondũ barabara icio nĩ ũgũtũthondekera na njuge thengio nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ithuĩ Gatong'ora ũtũrutĩire tũtingĩahotire kũrikava mĩgũnda ĩrĩa tũhotete kũrikava tiga effort ĩrĩa wekĩrire especially kũrĩa Versatile kũrĩa Mwalimu Farm na nĩ ngoretwo ngĩkwĩra Gatong'ora mũgũnda ũrĩa warĩ witũ wa cemetery wa gũthika andũ marĩkia kwehera nĩ wairwo nĩguo no twende mũgũnda ũcio 56 acres ũrikavwo nĩgetha rĩrĩa twagĩa na ũndũ ta ũcio gavana tũgakorwo tũkĩhota handũ to tũthiaga Mũrera kana tũgathiĩ kũrĩa Gatuanyaga kana Kĩganjo kũhoya kaburi nĩ mwakena nĩ gavana nĩ mwakena Mheshimiwa Esther karibu Mheshimiwa Wachera karibu Majority Leader karibu sasa ndio uweze kuintroduce wale wengine ambao wamekuja hapa na mwaka ũyũ tũrorete ona itanahoya kura ciakwa gavana wa Matangi nĩ wa 2 term nĩguo gavana wa Matangi nĩ 2 term nĩ mũkũmũhe term ĩngĩ arĩkie wĩra nĩguo moiga mũndũ ũroiga ũguo moko igũrũ mũndũ ũroiga gavana nĩ 2 term thengio mũno gwĩciria nĩ ngũkinyia hau na njuge thengio mũno andũ a Gatong'ora tondũ nĩ mwatũheire opportunity nĩgetha tũrutithanie wĩra na wa Matangi na nĩgetha tũmũrutĩre wĩra asante sana na Mungu awabariki thengio mũno Majority Leader haya tuhurira mheshimiwa Gitau makofi mega kazi ndio hiyo roho ndio hiyo kazi ndio hiyo